Minista wa ugima wa mwiri Aden Bare Duale aya gukorwo ndaramenyete uritu wa mĩario ĩrĩa ararekereirie ya kunyararithia rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ, no matukuya maria macokete kurumirira thutha wa mĩario yake maronania atĩ Duale arakinyire ikara rihiũ. Riu kanjũ ya athuri a Gĩkũyũ nĩ yumĩrĩtie na gukumithia mĩario ya Duale, makiuga atĩ gukorwo atuhũkire mĩario ta ĩno nĩ kuonania atĩ ndarĩ na gĩtĩo na rũrĩrĩ rũrũ orona hanini. Muthenya wa mũthĩ tuka kurũa na mĩario ya Aden Duale tondũ nĩ atuhĩtĩirie mũno ta community ĩno itũ ya Mũgĩkũyũ, gatuĩka no inegene itheri tondũ ndangĩtwĩta kiugo ta kĩu ya gũtwĩta hiti, na hiti agĩkorwo nĩcio ciarũire bũrũri ũyũ na igĩetha na ikĩrĩa thĩna mũno makĩrũĩra wĩyathi wa bũrũri mũgima ta gũcũrania nũ mararũĩrĩra. Nĩ ũru mũno atĩ kĩrĩa mangĩtũrĩha nakĩo nĩ kiugo ta kĩu gĩa gũtwĩta hiti. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte tũturwo mũno na tũkwenda kwĩra Duale ũũ nĩ watũtihia na njĩra nene mũno mũno mũno, tondũ kĩronda kĩrĩa wekĩra ngoro-inĩ cia athuri, atumia, ciana na manyina, andũ ethĩ, andũ akũrũ, tondũ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũratigire na thutha, twĩtĩte hiti tũrĩ ithuothe. Kanjũ no yugĩte atĩ muoroto wa mĩario ya Duale ĩrarĩ nĩ kũrehe mũku na rũmena gatagatĩ ga Gĩkũyũ na ndũrĩrĩ cia rũgongo rwa bũrũri, no makauga atĩ ũcio ti ũndũ ũgwĩtĩkĩrio ũgĩe na mĩario orona hanini. Nĩ tũrenda kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, matikae gũkua matũhũhũ ma Duale tondũ nĩ matũhũhũ, matuĩke a kũmena rũrĩrĩ rwa Cumarĩ tondũ ti Cumarĩ wothe waria. Nĩ tũcoka tũthondeke mũcemanio na athuri a Cumarĩ nĩ ũndũ wa ndeto icio, tondũ twanaikarania nao na tũkerana ũrĩa tũkwenda gũikarania nĩ ũndũ wa biacara na maũndũ marĩa mangĩ. Athuri aya maugĩte atĩ rĩu kũrĩ na ciũria nyingĩ cireyumĩria cia nĩkĩ kĩratũma atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ magakorwo makĩrekereria mĩario ya kwerekera Gĩkũyũ mahinda kwa mahinda. Nĩkĩ gĩkĩ kĩratũma o twakire tũkaigua kũrĩ na andũ arĩa marĩ thirikari-inĩ amwe magĩtuĩka nĩ marambĩrĩria kũhũraga Gĩkũyũ? Twaigua Mbadi, twaigua angĩ maũndũ makĩaria, tũkarigwo karĩ mũbango ũrĩkũ ũrĩho wa kũhũrũa na Mũgĩkũyũ? Atĩ mĩario ya Duale na ya minister acio angĩ nĩ mĩario ya thirikari, na koguo rĩ aratuonia atĩ thirikari nĩ menete Agĩkũyũ, na ithuĩ twĩ gũkũ tũrĩ citizen kana tũrĩ omwe a Kenya, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũgitĩrwo nĩ thirikari. Rĩu maugĩte atĩ nĩ nginyagia President William Ruto angiumũkania igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno, na aya nĩ mũrũgamo wa kana atongoria aya makoretwo makĩaria handũ-inĩ hake. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩrĩrĩ, makoragwo makĩaria on behalf of who? Mũnene wa bũrũri nĩ agĩrĩirwo nĩ gwĩtambũrũkia atwĩre kana tũrĩ ake hihi kana Kenya tũrĩ a mwanya. Na nĩkĩo rĩu tũreta president akũmithie Duale na mawaziri make, amere mĩario ya mararia nĩ turĩtie rũrĩrĩ. Nĩ ũndũ mũru mũno mũndũ ta CS atwĩkĩte arĩ gĩtĩ-inĩ akĩaria, na agĩrĩirwo nĩ kũbutwo wĩra na ehere gĩtĩ-inĩ kĩu, tondũ ũcio ti mũndũ gũteithia bũrũri ũyũ, nĩ mũndũ wa gũtehere nguo ingĩ. Uchukulia hatua, ujue wewe Rais Ruto tumepokea matusi yako. Kama si yako basi kemea waziri wako. Mĩario ya kũmenereria rũrĩrĩ rũmwe yumĩrĩtie gathũrũ mũndũ-inĩ ga bũrũri gũthiĩ na mbere na kwĩharĩria nĩ ũndũ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte, na gũtiga kĩũria kĩmwe, kaĩ bũrũri ũrĩ mwaka-inĩ wa hiti? Asanteni. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.